Thutha wa bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ kũgera mũrũgamĩrĩri wayo mũnene Patrick Njoroge kwanĩra atĩ noti ngũrũ cia ngiri no irahũthĩka rĩrĩa hatigaire thikũ nini mũthia wa kũhũthĩrwo gwacio kinye, matũũra-inĩ matiganĩte ya Kenya nĩ methagathagĩte gũtigĩrĩra matinakorerwo na noti ici. Kaunti-inĩ ya Murang'a, arĩmi a macani magĩtĩtĩrithia matirĩ na hahũ ya gũkorerwo na mbeca ici, amuona kĩrĩa marona kuma wendi-inĩ wa macani maya gĩtirakorwo gĩkinyĩte ngiri. Mbeca nĩ maturerwo kwĩ mbeca njerũ, niĩ ndĩraigua na andũ tondũ kĩrĩa ndanyita ũguo kĩroka gĩthiĩte ngatigwo ta ndetema. Macani marĩa nĩmaga mathiaga macokete na thĩ, koguo gũtirĩ kĩndũ ndĩ nakĩo ingĩkorwo ndehithĩire. Mathothaitĩ-inĩ matiganĩte ũndũ ũmwe na mabengi kaunti-inĩ cia Nyĩrĩ na Kiambu, kũrĩa aingĩ a aikari makoragwo maigĩte igĩna ciao, gũkĩoneka gũtarĩ na mĩhang'o mĩingĩ tigo arĩa magĩrĩte motungata matiganĩte ma bengi ici. Arĩa marĩ nacio matiroerwo kinya mũkawa-inĩ ndũngĩrĩa nacio. Kani nĩ ngũthiĩte mũkawa-inĩ ndona mũndũ atĩ ona arĩa mahithĩte makabĩrwo matigakirehe na haha. No mũno tũtirakĩrĩ na kĩwango kĩnene tondũ nĩ karĩa wagĩthũkũma okorwo wĩna ngiri ngũrũ wagĩkua customer gwatwara supermarket gwatwara bengi ũrora weka atĩa. Thaa ici ingĩthiĩ nduka-inĩ neo mbeca ĩyo ya tene rĩ ndingĩmĩoya. Kaunti-inĩ ya Narok, arĩmi a ngano magĩthiĩ na mbere kũruta mawoni ngũrani megiĩ ndũmĩrĩri ya bengi nene mũthĩ wa ira, aingĩ arĩa maragũrĩrwo makĩorota broka cia thũgũrĩ ĩno iria maugĩte iroka na imanjĩka cia mbeca magathiĩ gwĩcenjeria. Most of them have decided to give people loans back home. They have decided to give people loans. That's how they are trying to use money to exchange the money. Nakuo mathukuru-inĩ ma gũkomwo, arutani anene makiuga matirĩ na hahũ ya arutwo gũkorwo marĩ na noti icio ngũrũ cia ngiri ĩmwe, amu nĩ mamarutĩire mũkana wa gũgakorwo nacio tamu ya gatatũ ĩgĩcokereria. If somebody comes with maybe big money like 1,000, the outdated notes, time has not yet lapsed. So we are hoping that by tomorrow or the other day we shall be able to have sorted out everything. Maya magĩũka rĩrĩ bengi nene ĩtĩtĩrithĩtie gũtikũheanwo ihinda makĩria rĩa ũcenjania wa mbeca ici. Rĩrĩ noti ngũrũ cia ciringi 500, ciringi 200, ciringi 100 na ciringi 50 itanyĩtwo kũhukio kahora bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.